Adam Mabaro ũrĩa nĩ president wa bũrũri wa Gambia gũthũrimaga waki wa nyũmba ici cia thogora wa thĩ iria irakwo mwena wa Mukuru Kwa Njenga Nairobi, kũrĩa oho aikirie rĩtana kũrĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika manyitane nĩguo makahota kwaranĩria igũrũ rĩa mĩbango ta ĩno ĩrĩa ĩngĩguna mũingĩ. And Kenya, they have a lot of capacity. No doubt we are very impressed with what we have seen. With this housing, I think it's a very important project. Because if you are elected as a president, it's a social contract. Every voter has something in his or her mind. The moment he voted for you, the contract is signed. The contract is to provide social projects. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ minista wa mĩako wa Raithi wa Home, kũrĩa ugĩte waki wa nyũmba ici 124 nĩ kũrĩkĩrĩra ũrarĩkĩrĩra, na oho agaikia rĩtana kũrĩ arĩa mambĩkĩte macira igoti-inĩ megemaine na mũbango ũyũ metĩkĩre kũmeheria. But of course, you know the challenges we faced of court cases, litigation, and uncertainty in terms of whether the funding will be stopped by the court. But now I want to thank Kenyans and even the people who are still remaining in court, appeal to them to join the rest of the country to provide affordable housing to Kenyans. Wahome ugĩte mũingĩ nĩ ũreyandĩkithia na njĩra nene kũgũra nyũmba ici, kuona marĩhi macio nĩ magatagatĩ ga ciringi 3,000 na 7,000, na thutha wa mĩaka 25 nginyagia mĩaka 30 mũndũ akegwatĩra nyũmba, akiuga o mweri nĩ mararugũria mĩbango ya waki wa nyũmba 3,000 nginyagia 5,000. We are talking about 3,000 bob per month for you to own, to live and own the house. To live in the house and own it at the end of the day of your period of 25 years, 30 years, depending on your agreement. Augĩte nyũmba ici nĩ irakwo kaunti-inĩ itiganĩte na maratanya gũkorwo makĩte nyũmba 30,000, o gĩcigo kĩrĩkoragwo na nyũmba 220 na magacineana kũrĩ mũingĩ. By next year, I believe we shall be able to give maybe up to 30,000 housing units, fully completed and occupied by the owners. Kũrĩa nyũmba ici irakwo nĩguo gwakwo mathibitarĩ na mathukuru, nĩguo gũtigĩrĩra arĩa marĩikaraga kuo nĩ mamũkĩra motungata hatarĩ mĩtangĩko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia.